Tukutane Saturday Kisumu. Tawaona huko, hakuna shida. Kaunti ya Githumo iria kuringana na maumirira ma githurano kia mwaka wa 2013 ni gitugi gia kiama kia ODM kiumia giki igakorwo ikinyita ugeni kiama kiria ikoretwo ikinyita mbaru na wihokeku wa mwanya undu umwe na mutongoria wakio. Kwamba tunaenda Kisumu Jumamosi. Ijumaa kukutana na viongozi wa chama cha ODM pamoja na wale elected leaders, na siku ya pili tuwe na mkutano mkubwa wa hadhara ambaye tutaungwa na kiongozi wetu Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga kuzungumzia wa Kenya ni kwa nini sisi tunataka kuona serikali ya Jubilee haichaguliwi kwa muhula wa pili. Mucemanio uyu no umwe wa mirurumo ya micemanio iria thagathagitwo ni kiama kia ODM kiri na itanya ria gutheremia ngumo ya gicigo-ini itiganite guku bururi-ini. Ota mirurumo ya nahau kabere iria ikoretwo igithagathagwo ni gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aronekana akioya ithenya ria mwanya ona micemanio-ini ya kiumia giki. Wale walijaribu kuhama watakuja huko Kisumu. And by the way, you will be surprised. You will be surprised. You will be surprised on Saturday. How many of those that are perceived to have will be coming back? Kuna wengine wamerudi lakini mimi siru kana msimamo. Kama ulisema ni Uhuru, sema ni Uhuru. Kama umesema ni Raila, sema ni Raila. Muthenya wa rucio mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga agatwara mucamo wa icungwa kaunti-ini ya Narok. Thabarĩ ya Odinga nĩ ya thikũ 2 na agatuĩka nĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kilgoris, Narok ya ithũĩro na Emurua Dikir. Mucemanio wa muthenya wa Jumamothi ugatabanio muthenya umwe thutha wa muthenya wa muthia uria kamiti ya mbunge cierĩ iria yarehire mogarũrũku watho-inĩ wa gĩthurano yagathĩkire wa kũhamũrithia komishona IEBC. Thikũ 2 mbere ya muthenya wa muthia, dalili ciothe cironania atĩ kwahoteka komishona acio matikoinũkaga matĩra muthenya ũcio wa muthia wa kinya. Ndereti ĩgiĩ IEBC ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ kayũ ka mbere mĩcemanio-inĩ yothe ya kĩama kĩa ODM. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.